he muthuri wi haha witagwo mugendi wa Kariuki na ndiwe hari athire muthuri ucio aikaria ruburi ni mamui muthuri ucio ni woria ukaha mugendi ogithia na mbere no horo waku muthuri uria gavana ni arwarite na arwaritio ni ciana ciake gukorwo cithomete no ni agitio heti ena ciana inya umweje ikua ucio ngianga kuna ni egugitwira ruki uguo ni eguthaithanaga muno ona agiteithiririo mwe ni wetha maundu mau mangi magiikaikare wegega ucio niwe muthuri uria gwitwo mugendi gwicira no agucoke akuhe kastori kahua nini na nigetha maundu mau magikorwo mari mega nie ndikwenda kuiga gavana ona inyuĩ nĩ mũikarĩte mũno gũkũ na nigetha tugibangane hau hangiri nguga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩkega asanteni Hora hiyo kwa kidogo tukaribisha gavana kwa ai goroma hora hiyo kwa yani huko aya DJ Bono Donto Muriega Adodaru Guniega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe taburuke guoko gutugeithania haria mundu ari twambiririe mwena ucio wa atumia na athuri haria muri na inyuanake ithe mutikire hawega ona twana ona inyue o magaithike ona nyumu irathi asanteni umuthe ndenda tuthie ihenya githe ti wega githe mathati mathiu nikio ndetia kamero nyambe njugio kaundu kamwe twina tongoria bunge haha twina munene wa guku etagwo majority leader twina deputy speaker ni meguka kwario thaici nie ndikwendaga gutinda ati ningi ngititirithia horo gutenderia ndeto na ni mwe nie ndi mundu wa ciiko ni mwe uguo na maya matu makwa ni maigua na nie wona ndarikia kwirutira kaundu ndwaranaga nako nginya gakarika na ndi mundu wa manie ndiendaga maheni tu hamwe andu aitu githe maundu maitu maria mutureka na miaka iri ni hindi twathi kunina mwaka wa gatatu maundu maitu ni maronekana andu aitu ni maronekana ni njue tutihingitie mothe tutihingitie twina maingi twaigire tukwamba tumurike uhoro wa githomo nikio mukuona ndoigire reke twambe tuthondekere ciana irathi icio murona ndirathondeka guku thaka njega leo thiko ici ndirahurirwo thimu ni anene abunge ria nene iria itagwo senate ati marenda kurehe andu a county iria ingi moke mathome guku Kiambu uria turavanga maundu mothi wa na mbere nginya ithomo cia ciana citu ni turathie wega county no ya Kiambu ndimwira ikaria gwitu aguku Ndarugu twe macukuru ma primary 524 na mugethura gutiari oro no mwe wari mwaka irathi cia ciana nie ndirokire na mubango ucio ndiroiga reke twake niguo katiba raiga tahura mbica ira mathukuru 524 miaka 2 na nuthu ngaka mathukuru 309 na ngarikia mwaka uyu mweri wa mugwanja leu ndiraheana ningi kandarathi ngi 178 tugikinya December turikie mathukuru mothe ni turathie wega ndimurie twana twa Ndarugu ni tunyuaga iria guku hihi ria Wamatangi twana twa Ndarugu ni turiaga itumbi oro muthenya ona karia gwake nyina atari nguku twana twa guku ni tunyuaga ucuru wa vitamin leu tahura mbica ucio ni wira wa thutha wa miaka 2 tu turacoka turagarura horo wa basari turaiga basari itu leu basari tutikaheana ringi ya ngiri kana ngiri na 500 ate gutindagia aciari muraini-ini muciari wa ciana ithana gukora ukamunengera ngiri na 500 ugathie kuria gitiaga ati no heana basari ndoigire basari itu ciana ciothe iria yathe muno gutire mwana ukaheo mbeca nyihire ngiri 5 ithe tutirathie wega na basari riu turaheana maita 5 ni ndirarekereirie iria irambite kurugamio ni njue ni mwaiguire ni gwatwaritwo cira gugatuika ati county itigacoke kuheana basari ni turatindikanire nao no maratugia no ni turambire turaruta basari no ni tukuheana ona icio ingi no tukuhotana tondu aria mareka uguo ni andu matarendera andu aitu wega kana tiguo andu aitu tondu ariri marega gutuira makiheana gatene niki riria mona ni cianjie kubangwo wega ni county ni hindi mararehe umenyo na maheni ati county itingihota kuheana basari ati cicokerio na kuria thirikari ya iguru igakinya guku Ndarugu rwa Mburi ri ni magakinya guku rwa Mburi magakinya ri
ate moke maigage yo nĩ nyina wa Teresia ũyũ nĩ nyina wa Ciko ũrĩa nĩ ithe wa John githĩ ũyũ tu ũngĩmenya andũ a gũkũ ĩni na koguo akĩandĩkithia mũndũ nĩ akũmenya nũ arandĩkithia rĩu koguo basarĩ nĩ tũbangĩte wa gatatũ na hau nĩ njũĩ wa kerĩ na nĩ njũĩ hau mũhecimua witũ ndanagweta thondekete mathibitarĩ no gũkũ ndĩna thirĩ kana tiguo andũ aitũ thibitarĩ witũ wa Karatu ucio mathibitarĩ marĩa mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thondekete mathibitarĩ ma level 4 maitanda 180 na mena thieta njega na laboratory na macini na dawa mau thondekete mathibitarĩ marĩa manene merũ ngaka mathibitarĩ matandatũ na mĩaka 2 na ngarĩkia ngaka mathibitarĩ 26 marĩa metagwo ma level 3 maitanda cia maternity 26 maitanda cia thuri na ciana 10 mena thieta mathibitarĩ 26 nĩ ndĩkĩtie ngokeria mangĩ marĩa mararĩ ma kũheanĩrwo ndawa ndirica-inĩ mathibitarĩ 28 ngamambatĩria ngathĩ rĩu nĩ mathibitarĩ ma gũkomwo itanda 40 mathibitarĩ 28 nĩ ndĩkĩtie thĩinĩ wa kaunti gũkũ Karatu ndĩna thirĩ tũhe andũ aitũ na niĩ tondũ ndihenanagia ndiĩkũaga wĩra harĩa itakinyĩte njuga ndikinyĩte nĩ heanĩte mbeca mwaka ũyũ twambĩrĩria wa gũthondeka thibitarĩ ya Karatu ndĩramĩthondeka mũikari wa gũkũ tondũ ũngĩtia andũ haha mũndũ wĩna mathĩna maingĩ nĩ arakwĩra gũtirĩ barabara wona wetia tũbeca tũrĩa wanengerwo ũgatwara mũndũ wa Kenya Power matawa ma ndĩrekĩra mothe nĩ ma solar na tawa ũcio ndũrĩ mbirũ ona ya ndururu tũhe andũ aitũ leo marĩa njĩkĩrĩte na ndĩna mangĩ methito tũkambĩrĩria gwĩkĩra tiga kiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ gũkũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwecimwo nĩ iga tũtiĩkĩrire rita rĩrĩ nĩ mũkuona matawa maitũ tũhe andũ aitũ nĩgetha ona gũkũ kwagĩre rĩu koguo na mũmona twekĩra tũrehe mangĩ mweri-inĩ wa Dithemba ĩno Kiambu ya kane ithererũke andũ makahotaga kuma kũrĩ ũrĩ na security yagĩre na wĩra witũ wagĩre githĩ tondũ mwega andũ aitũ mabarabara nĩ njũĩ namo mau twĩna thirĩ mwecimiwa barabara icio igĩrĩ wagweta nĩ njũĩ no ya gũkũ twarĩ kanitha wa Gathoreki na ĩno ĩngĩ nyandĩkĩra karatathi-inĩ thaa ici na mũhe ciumia igĩrĩ njũke na mũkanjũria ngĩcoka kana nĩ ciathondekwo nĩ igũthondekwo njoke ndehere Njino ndehere mwecimiwa Njino ndĩmũrehere macini na ndĩmũrehere mbia cia kũheana kĩwĩra tũgĩthondeka barabara gũkũ tũikare gũkũ ta mweri mũgima tũgĩthĩa barabara nĩgetha kũndũ gũkũ kwagĩre mũcoke mũire tũrĩkĩtie icio cia maramu ngoro ndacokanĩrĩria indo iria cia rami ndĩmwĩkĩrĩre rami na cia karava na cia kabro ndĩmwĩkĩrĩre kabro tũhe andũ aitũ nĩ ndanjĩrĩirie gwĩkĩra macini iria cirahũra kabro thĩinĩ wa mathukuru maitũ marĩa metagwo ma vocational kana polytechnic na icio nĩcio tũrahũthĩra gũthondeka mabarabara koguo mũtikorie cikuma ku wa mũthia reke ndĩkĩmwĩre mwaheire wĩra ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ Kiambu yatangathagwo magathĩti-inĩ kũrĩa atĩ gwathimwo gwatarwo atĩ ũthii wa na mbere ũhiana atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ kaunti Kiambu tweragwo tũkoragwo namba 47 kuma namba 47 ũguo nĩ kuuga tũratũraga kĩrigia harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere thikĩrĩria wa mbere mwĩki wa mathabu ũrĩa mũnene wa bũrũri wothe ũthurĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa kũrĩa igũrũ tia Wamatangi arerirwo cokia mathabu ma mwaka ũyũ agĩcokia mathabu araiga maũndũ merĩ wa mbere kaunti ya Kiambu ngĩũka gũtuĩka gavana mbeca iria ciacokanagĩrĩrio cianyu itekũiywo na kwanangwo na gwĩkĩrwo mĩhuko ya andũ arĩa memenyi na njuanjĩ ciacokanagĩrĩrio mbeca bilioni 2 Wamatangi mĩaka 2 bilioni icio 2 ndacokanĩrĩria mbeca cianyu ndĩrahinga marima na mahoro ma mĩkora na kũrĩa mbeca cianyu na kĩũnũhu thaa ici mbeca icio bilioni 2 mwaka ũyũ nĩ bilioni 5 tũhe andũ aitũ na nĩ mĩaka ĩno 2 kuma hau maracoka marorania atĩrĩrĩ tarorai mũhũthĩrĩre wa mbeca marora kaunti ciothe 47 maraiga kaunti ĩmwe tu bũrũri wa Kenya na twĩna kaunti 47 ĩmwe tu noyo gavana wayo
atari atongoria andu a thirikari yake kumekera mutuka-ini amatware airport amaingirie ndege amatware ruraya makaria mbeca cia muingi na governor ucio ni Kimani Wamatangi. Nĩ tũrathiĩ wega kũramata indo cianyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mwaiguire ngĩcambio ngĩrwo atĩ nĩ governor wa tũkũrwe na tũcui na ngerwo atĩ njũĩ kũheana fertilizer na kũheana mbembe. Ndĩmũrie inyuĩ andũ a gũkũ aikaria gũkũ gwitũ Ndarugu rĩ, nĩ mũrenda tũcui ndarehe? Inyuĩ anake na athuri nĩ mũrenda tũkũrwe? Mbembe ici na fertilizer nĩ imũteithagia na mũrehera? Nĩ mũronire tũbica twanake njĩrĩga gũkora gũkũ Mang'u maraikaraga harĩa Gatũkũyũ matuka-inĩ marĩa rĩu, na angĩ maraikaraga kũrĩa nginya mĩena na kũrĩa Rari na kũrĩa kũngĩ, arĩa ndanjĩrĩirie kũhe tũkũrwe. Andũ aya mahũraga siasa meciragia nĩ kĩnyũrũri kana maheni. Ndamerĩte atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 nĩ mũgacaria mwanake wa kũnengera igana athiĩ anyue njohi, oke arũgame hau arumane kana kũhũranĩre mũcemanio-inĩ, nĩ mũkaga. Tũhe mwandũ aitũ magĩciria no kanua ndĩrathĩa. Rĩu thaa ici maronire anake arĩa ndarutire harĩa manyuaga Gatũkũyũ, thaa ici mwanake arekĩraga t-shirt kĩega kĩa white na kĩmũbuto gĩthambie wega, agatonya nyũmba yake ya ngũrwe akanjia gũthathaya twana twa ngũrwe tũnana kamwe ũguo agĩthathayaga akanengera harĩa agakongithio nĩ nyina twĩ hamwe, agacoka agatangatha koiga atĩrĩrĩ, wona ici cianjia kũneneha ciarũgama ĩno nyina nĩyo ndĩranengena kũrĩa na igĩrwo ratiri-inĩ nĩ 20,000. Tatara mwanake ũcio arerete tũkũrwe tũnana na mwaka ũmwe endie no 50,000. Mwanake ũcio ndoka wega? Inyuĩ atumia nĩ ngeragia kũmũtara na inyuĩ kũmũtara wega. Wona ndakũrengera tũcui tondũ tũcui twa gũkũ nĩ ndaigua tũtiũkĩte, heaga mũndũ 5 na ũkandĩkwo, ngacoka ngoka rĩa kerĩ ũkongererwo 5 ũkahingia 10. Wahingia 10 tukiuga nĩ kũgimara ũguo rĩ, tacaria matumbĩ maku 5 ũnengere tũu ndakũhe 10. Ũkĩnina mĩeri ĩngĩ 5 wĩ mũrĩmi wa ngũkũ ciaku 50. Kana tiguo andũ aitũ? Ngũkũ icio nĩ cianjie gũkũrekeria matumbĩ na andũ acio mathiguo ũrĩa ndĩramerire oro rĩngĩ ndacokera ndĩ Ndarugu, mũgacaria atumia kũmũinagĩra hĩndĩ ya campaign inyuĩ mũkaga tondũ atumia magakorwo me busy. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ndĩramerire ũrĩa marabangaga andũ etererai atĩ mũikare haha mũtweterere kuma rũcinĩ nginya hwainĩ ũheo 200 gũtirĩ. Kana tiguo andũ aitũ? Wona warekerio matumbĩ maku no ngori 30 mũthenya oro ũmwe rĩ, tarĩa merĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Mwĩrĩ ũrĩa nĩ gwekagwo na mbaũ ũyũ thĩ to nginyagia ũkĩrore mũthee nake ta mũrore akĩingĩra nyũmba mũgũthe merĩ ka mũthee oke wega, githĩ tiguo? Onake kĩgwa mũnengere, githĩ tiguo? Kamwana gaku gakiumĩra gũthiĩ kũrĩa gũceria kĩbarua kanengere matumbĩ merĩ, kairĩtu gatanathiĩ cukuru merĩ. Maya watigaria rĩ, rehe cukuru ya Wamatangi nĩ ĩrĩagwo matumbĩ nĩ ciana na Wamatangi arĩhaga ciringi kĩbaũ o itumbĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ũngĩndehera matumbĩ 20 mũthenya ũmwe, thikũ 5 ngũkũnengera ciringi 4,000. Ũguo nĩ kuuga mweri ũmwe wĩna ngiri ciaku 8, mweri ũrĩa mũraihu wĩna ngiri 10. Nĩ ũndũ mwega atumia? We ũnjĩre oro mweri mwaka mũgima wĩna ngiri 10 wĩna ngiri 120 mwaka ũmwe. He mũndũ mũteti ũgagwĩtĩra 200 ume gwaku nyũmba? Gĩtokire hau mwere gwoko wĩ nyũmba ũguo nenda ũmũhe merĩ ũmwĩtĩre. Nĩkĩo ndĩroigire nĩ twathondeka ĩno kaunti itũ nĩ gũka wega. Kwoguo tũrĩkanĩre rĩu njĩra ĩno tũthiĩte nĩ njũĩ rĩu fertilizer ndamũnengere, mbembe cia Wamatangi yanungĩra tĩri ũguo ĩitĩrĩrio ka fertilizer ĩciaraga cigana? Nĩ horo wa ma ĩgũthaga icio ĩrĩa yarakarega kũrekeria mũgwanja.